ihe ndikana kwina atungatiri hii makire guku moimete tiga mutungatiri oto na ni aguhoera family hari atungatiri angi me guku nyende kumaricognize hari wi haria no arugame he umwe wi hau hari uki haya munengere kameme atugeithie eno ngina ha haya ukatugeithie kuga ritwa riaku na kuyo tungataga Mwathani yarogocwo. God is good and all the time. Njĩtagwo Father David Kimani wa Mbugua na bari ni my distant cousin ona twari neighbors haha na ngoragwo parish ya Holy Rosary aria wĩteithie ndagĩũka nĩ ũndũ wa kũnyitana na family ĩno na kũmera pole sana. Thank you very much. Thank you Father. Yes, murega Ngai. Bwana sifiwe. Mimi kwa majina yangu naitwa James Mbugua. Nahudumu na kanisa la Bethel Church of God pande za Ruiru. Nimeleta rambirambi zangu kwa familia ya Ngugi na pia entire family yote. Rambirambi zangu na kanisa, hii family ni yetu. Nikiwa hapa niko nyumbani. Kwa hivyo Bwana wabariki. Bwana atendea mema. God bless you. Eno giroka hau. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Pastor David Chege. Ndungataga na kanitha wa Deliverance Church kũrĩa Nairobi. Nĩ wa itũũra rĩrĩ. Njuge mũthuri ũyũ ũkomete haha akĩrĩ wa itũũra ritũ na ona makĩria ningĩ nĩ tũkoretwo tũgĩtungata nake thukuru wa Gathuthi Secondary twĩta board members. Na nĩ twĩrĩgaine o gĩikaro ta kĩa wiki ithatũ kana inya iragĩthiĩ no Ngai nake nĩ agĩkĩte wendi wake ũguo nĩ ũndũ wakwa nĩ ũndũ wa nginya board members arĩa tũkĩrĩ nao ndiĩ kana makĩrĩ haha no makĩoya guoko mũndũ wa board ya Gathuthi Secondary wĩ hakuhĩ akĩoya guoko to tũratungataga na mũthuri ũyũ na mũndũ wĩ hakuhĩ tuoere guoko nguonete amwe marĩ kuona nĩ wega Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũka kumagaria ũmwe witũ na koguo kũrĩ family na andũ a itũũra rĩrĩ na nyũmba ĩno yothe na mũndũ wothe arata na makanitha mothe arĩa tũnyitanĩire Ngai atũhe hinya atũmĩrĩrie tukĩmenyaga atĩ ona ithuĩ mũthenya witũ no ũroka na koguo kĩa bata mũno rĩrĩa tũgĩikarĩte gũkũ thĩ tũikare twĩ hamwe twĩ thĩinĩ wa Mwathani Ngai amũhe hinya na twĩke maũndũ mega. Amen. Thank you very much. Mutumia mutungatiri wi haria ugwitwo wa Karano ndugike oguo. Ocio. Asante. Ni arugameire family. Mwathani arogocwo. Joseph Bari wa Ngugi tutungatite nake kuria Sukari Parish na nĩ mũthuri na kĩo kĩnene mũno kĩa wĩra wa Ngai. Nĩ umwe wa andũ arĩa maingĩraga ikundi itiganĩte rĩrĩa angĩ megũkomerera wĩra wa Ngai wenda kũmagĩrĩra na tũgũkenera Ngai kĩo tũkĩte na wendo ũcio mũno tũrĩ andũ a PCA Sukari Parish na akatungata thĩinĩ wa health board tondũ arĩ mũndũ wa health agathiĩ thĩinĩ wa mission arĩ na gũkũ Uganda hĩndĩ ĩngĩ kũhunjia agatungata thĩinĩ wa JPRC ararĩ Asha na maũndũ macio mothe ageke na wendo mũnene mũno kuo tũgũkĩte na wendo ũcio tũkĩhoya atĩ Mark na Shiro na Rose tũrahurũkia mũndũ ũratungataga Ngai. Amen. Kiugo kĩrĩa twathomerwo kĩraria ũhoro wa mũrata. Ĩra ũcio mũriganĩtie mũrata. Na ngwenda kwaria ũhoro wa mũrata mwega ũgwĩtwo Elihu. Rĩrĩa andũ magerera mathĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ to ũhoro ũrĩa Job agereire nĩ mũĩ maũndũ marĩa agereire ũhoro wa mũcukani kũhoya rũtha nĩgetha ahutie indo ciake tondũ nĩeraga Ngai mũndũ ũyũ akwĩhokaga tondũ wa ũrĩa ũmũgitĩire na Ngai nĩagitagĩra andũ ake na agĩkĩmwĩra na Ngai akamenya wega atĩ ona indo icio ingĩthira mũndũ ũgwĩtwo Job no ekũrũgama. Bwana asifiwe.
koguo akihutia indo ciake ciothe igikate na nĩ mũndũ mũtongu mũno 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 arĩ na indo nyingĩ. Rĩu ningĩ ũndũ wa kerĩ akĩhutĩrio andũ ake, ciana ciake ciothe igĩthira igĩkua. Mũico-inĩ agĩcoka mũcukani agĩcoka akĩmwĩra mũndũ no atheke indo ciake, no ũkĩhutia mwĩrĩ wake ũhoro nĩ wathira. Akĩmwĩra no ũcio ndakũhe rũtha, na akĩhutia mwĩrĩ wake akĩgĩa na ironda, na ona gũtuĩkaga arata ake mamuona matiamũmenyaga tondũ mũndũ ekũrwara rĩmwe nĩ acenjagia mwĩrĩ na ũgathũka mũno, na atuĩkaga atĩ arĩ na ironda mwĩrĩ wothe, atĩ ethũaga na hot shells, nyũngũ yoragwo icere icio akethũaga nacio tondũ wa ruo rũrĩa arĩ naruo rwarĩ na ũhoro wa ironda icio. Na gatagatĩ gake hagĩũka andũ atatũ, arata ake atatũ, ũmwe gwĩtwo Eliphaz, ũngĩ gwĩtwo Bildad, wa gatatũ egwĩtwo ũũ atĩũ atĩmoiga wenda mũnjire wa mbere etagwo ũũ Zofa, ũcio nĩwe mũgũtigĩtie. Amen. Ũyũ ũngĩ wa kana ndagwetagwo mũno tondũ okire thutha-inĩ, no kathutha-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Elihu arĩ mwanake mũnini mũno, na agĩikara agĩthikagĩrĩria Zofa, Bildad nao kamemori yanyu yarĩ andũ a Kenya, agathikĩrĩria ũũ Zofa, Bildad na no mwakarimu engage ya mutika kuhia muno riwa. Bwana asifiwe sana. Akĩmathikĩrĩria makĩaria na agakira ki tondũ andũ acio marĩ akũrũ kũmũkĩra. Na haha harĩa twathomeo chapter 3 kuga atĩrĩrĩ, ngoretwo ngirĩte ngĩmũthikagĩrĩria nĩgetha njigua ũrĩa mũraria na ũrĩa mũroiga. Na agakiuga atĩ akira ki ereciragia atĩ ũgĩ nĩ ũkaga na ũkũrũ, atĩ ũrĩa mũndũ e mũkũrũ noguo agĩaga na ũgĩ nĩ wisdom. No amathikĩrĩria maraiga akĩona ai aca ũkũrarĩ tiko kũrehaga kĩ ũgĩ. No koiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ rĩ nĩ gũkoragwo na roho wa Ngai ũrĩa ũheanaga ũgĩ. Bwana asifiwe sana. Na koguo mũndũ ũgwĩtwo Elihu ona korwo ndarĩ mũkũrũ, we arĩ mũndũ warĩ na connection na roho wa Ngai. Ona korwo ndarĩ kĩrĩra angĩaheanire kana arĩria andũ ta mũndũ mũkũrũ, ona mwĩthĩ ena ũndũ ekwenda kuga na agĩkĩrũgama na igũrũ akiuga nĩ ndakira, na niĩ rĩrĩa rĩothe mũkwaragia ndikwaragia, ngũmũcũthĩrie nyone ũrĩa mũrĩ ogĩ, na ndona inyuothe mũrĩ irimũ, ona korwo ndakĩmeririe ũguo. Na reke ndĩmwĩre rĩmwe nĩ tũroraga andũ akũrũ makĩaria ũkarigwo kana mũndũ ũyũ no nguo ici nĩ cia kũhoya nĩ ciake. Rĩmwe njũthagĩrĩria inoro na kameme na coro, rĩa athuri mokaga hau mena nguo cia brown makaheana kĩrĩra gĩa tũhũ, ngamaiguĩra tha mũno. Ndona makĩaria ũhoro wa maũndũ ma Ũgĩkũyũ matoĩ, maũndũ ma goro, na ngeciria atĩ nĩo akũrũ moĩ ũhoro wa Ũgĩkũyũ. Na rĩmwe wahota gũthikagĩrĩria mũndũ ũgakiraga ki ũgathikĩrĩria ũgĩcia mũndũ mũkũrũ nĩo, na nĩguo Elihu ahanaga mwanake mũnini, no akoiga nĩ kũrĩ roho wa Ngai ũtũraga thĩinĩ wa mũndũ ũrehaga ũgĩ. Bwana asifiwe sana. Na gwĩciria noguo mũndũ ũgwĩtwo Paulo eraga Timotheo atĩ thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 3:15 atĩ kuma nini waku rĩ wanathoma maandĩko marĩa matũmaga ũhĩge, tondũ mũndũ ũthomaga kĩrĩkanĩro na ũhoro wa Ngai nĩ ũhĩgaga mũno. Ona wahota kuona mũndũ mũnini no tondũ nĩ aragĩrio nĩ Ngai na kiugo gĩake ena ũgĩ mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Elihu, na nĩguo kwenda kũmenya ũhoro wa mũratũ ũcitagwo Elihu, atĩ nĩonaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wake kwĩna kĩndũ Ngai ekĩte thĩinĩ wake angĩheana ũhoro wa Ngai wĩna ũgĩ mũingĩ mũno. Noguo nĩguo kwendekaga hĩndĩ ĩrĩa andũ magera maũndũ maitho ta maya. Rĩrĩa Rose na ciana ciaku mũkwĩrĩirwo
na andu a family no aria makuirirwo to twari o hairi kuhurukia maitu na ndacemania na andu a family no thiini wa uritu ucio ri mwahota kuona arata meguka mahana ta acio atatu ndagweta na meguka makambia kwaria maundu na yundu na andu mane maundu maingi muno tondu thiini wa Ugikuyu ri na andu aingi hani Agikuyu ri gutire mundu ukuaga hatari kiria kia muria ona mundu ukuragia atiri ararirwo niki gatiguo muragia mundu akuru ni mekumenya uguo acũcũ na maitu ario ni to gutire mundu ukua gutari kiria gekatia kia muria no mundu ugwitwo arata aya atatu a Job aria mokite kabereri ni arata mokire kukodem Job makamwiraga we ni mehia maku ni tumenyaga uturaga wihagia nikio riu urahurwo iboko na makamurehera the theology of retribution ati Ngai ni acamuraga iboko andu aria mekatia mahitia na makamuhatiriria already ena ruo rwa kuruci ciana ena ruo rwa kwaga indo ena ruo rwa miri acoka ongerwo ruo rwa kana rwa kaigana rwa kuhatiririo ati we ona we mwene ni Ngai we watuhu ndungiteithika na nio mari mamuteithire kuma kwi mutumia wake to mutumia wake ni ingirite thabari iyo muri oku ni kwi himwe arata makorwo me hakuhi gukira andu anyu ona inyu ni njua amwe haha ni muri murata uhuragira thimu muthenya ndu uhuragira muru wa nyukwa to kwa arata very close na koguo ni maririe ciugo nyingi arata ake no mundu gitwo Elihu akirugama no horo wa uria Ngai aroiga mwathani arogoco muno na gutire kindu kia bata riria andu makwirirwo taya kumera uria matuini kuroiga andu ha kumera uria we ureciria andu ha kumera kiria kirarire bari andu ha kumera kiria gatumiri akue tondu matuku maria Ngai atuhete ni magereke wana asifiwe amen niki ni magereke na mathira ni mekatia ni mathira ni ndanona andu arwaru mundu ukarwara mwaka umwe 2 3 5 10 20 na mundu arakua alikuwa mundu ni ayegire gukua bio ona yini muri andu tacio muragia mwathani Ngai gogi kihurukio uyu ndo twathie wira oki itondu riu no kwanika kwa gikatia akianuragwo uri ungi atura thibitari ya ICU egwikara matuko maingi na ndara no kena akio igana tani kimundu kineta ni ngithina bara ukahata tak garundwo na ni mundu wina hinya ukoria haya mundu ucio turai nake ira koguo uhoro wa muono wa Ngai haleluya riu riria mundu ugwitwo Elihu ekuguririo uhoro ni Ngai we ni arahota kumenya Ngai no ona koiga uria Ngai ahota kumenya maundu maria mahithe bwana asiwe sana akari uhoro wa uria Ngai atahitagia itori mwenyonaga ta andu amwe mambatire kure iguru kwa Ngai ni wamwiraga riu Ngai thie hau riu Ngai ikona Ngai honi uria Ngai rundo uria uragaruto ndana igwa makiugo uguo ni omeraga Ngai uria gwika na maundu macio mothe Ngai ndaiguaga tondu we gutire mundu wotha kumutara bwana asibe sana we ni oikiambiriria gitu na kirikiro na mundu wetu Elihu akoiga atiriri Ngai ndari hindi ahitagia amen tori mwandu mana kwirwo makoiga ha Ngai no kandu kuonaga tau tungiciria uhoro wa muthuri ugwitwo Ngugi kugwa mucii na gathie agatwa thibitari agathie bodi agathie ICU agathie na no kugwa tu okay uhoro cio ni undu muhuthu ndugota ku understand maundu macio no Ngai ndahitagia ona kugwa gwake ni matuko make marari mekiatia mathiru na mathira ndungiongerwa menya ona umwe bwana asiwe sana agakiaria uhoro uria Ngai ambararitio iguru wa maundu mothe akaria uhoro uria ari mwarimu wa kurutana tondu ithuĩ tũrĩ imenyi uga imenyi andu moi maundu mo tacio maragĩria mundu gwitwo Job imenyi itoi no Ngai nĩ mwarimu utangĩrutwo to ni amenyaga maundu maria mahithĩtwo muno mwathani arogocwo na mundu gwitwo Elihu akaria ũngĩthoma hau twathoma ni Elder Jambi ni ũkũra maundu maria Elihu araria maundu ma goro muno agacoka akang'ethera Ayubu agakĩmwĩra atiriri ona ndu rerwo wihitie ri no koiga ndwihitie ni twendu kihitie ri ona ndu ngiagoka undu kanini ungicukirwo koguo ni amwira atiriri gutire mundu utheraga biu amen na muthuri uyu twaria wega wake ha mutheraga ki ona ni no ngi haha nditheraga ki kuma ndoka hano ndirorera maundu ngaigua ngicukirwo ngaigua ta ngurakara you know tondu mu
guti mundu rikagia biu kuri o tundu na nikio Ngai ari Ngai nikio tha ciake ire njega hari ithuĩ. Bwana asiwe sana. Na agakĩmwĩra ithuĩ mũtũrĩre ũyũ rĩ no tũgerere mathĩna-inĩ ta maya tũragerera bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ mwĩmo maya tũragerera ibo tikĩũĩ ruo rũnene mũno. Ndathikĩrĩire mwarimũ ũmwe akĩaria akiuga atĩ marongeirwo mũcara wa ciringi cigana 29. Rĩu ciringi 29 ũrongera mwarimũ icio nĩ atware nako. Nĩ mathĩna marĩa andũ aitũ maragera, no mũtikae kũmaka, ĩyo nĩ part ya thĩ ĩno. Ngai ameni. Gũkũ no mũrĩgeragĩra mathĩna, nĩ mũrĩhatagĩrĩrio. Kwĩ andũ marĩiyaga indo cianyu makarĩa, arĩa angĩ mageka ũrĩa ũngĩ, tondũ thĩ ĩno nĩ ĩrĩ mĩnyamaro mĩingĩ. No gatagatĩ ka macio mothe rĩ, Ngai nĩ amũĩ na nĩ amwĩciragia wega. Rĩu mbarĩ ya mbarĩ, rĩrĩa mwĩna ũritũ, rĩrĩa mũkũigua ruo, mũmenye mũrĩ a Ngai na mũtitiganĩirio. Mwathani arogocwo mũno. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Elihu, we ndara-condemn Job, ona ndaramwĩra ũrĩa mũũru. We naramwĩra atĩrĩrĩ, niĩ no njugie ũndũ wa gũkũ-vindicate. Kũ-vindicate nĩ kuuga atĩrĩ gũtua ndũrĩ na mehia. Ona akoiga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ mokĩte magĩkwĩraga ũrĩa ũhĩtĩtie. Tondũ maita maingĩ mũndũ angĩona thĩna ndoiga hau kabere, oragio kahĩtĩirie Ngai. Na rĩu nĩ tũraimire kwĩ Ngai, rĩu tũragio kahĩtĩirie mũhĩrĩga. Kahe mbũri atarutire. Cowe rĩ, nĩ atwarĩirwo mbũri ĩno na ĩno. Na andũ mathĩnjithĩtio mbũri gũkũ Gĩkũyũ. Ona hatingĩagwo andũ marĩaga gĩathĩ na mathĩnjĩte mbũri 5. Tondũ rĩu nĩ maimire kwĩ Ngai. Makiuga mũrimũ ũyũ mũrimũ ũrĩa tũrawona ũyũ. Ayayayayaya. Cũcũ witũ. He kĩro thekire atĩa. Na andũ makarũrũngana matingĩconoka. Makaingĩra mbathi 3. Magathiĩ o Mũrang'a gũthĩnja. Oi Ngai. Ngai atũiguĩre tha. Mũranjigua. Ũguo nĩguo andũ marahatĩrĩrio. Nĩgetha harĩa ũhatĩrĩrio nĩ thĩ rĩ, ũkahatĩrĩrio nĩ ũhoro wa religion, ĩtagwo African religion, ĩrĩa ĩraga mũndũ aca he handũ hatigarĩte. Na ũhoro ũcio nĩguo ũrathiĩ kũndũ guothe. No nĩ maũndũ metagwo matũhũhũ ma caitani. Makũhatĩrĩria andũ mena thĩna, kabũri karĩa ũtigĩtie kamwe ũgĩthĩnjĩra ciana irie, ũgatwarĩra athuri harĩa Kĩambu mena nda cigana atĩa. Rĩu amatwarĩra mbũri makarĩa ũtangĩhe ciana ciaku na mũkome. Haleluya. Gũtirĩ bata. He mũthuri ũmwe ũrĩa warĩ mũtongoria witũ wa kanitha wa PCA wa mbere, our first moderate. Na ithe arĩ mũndũ mũgo. Mũthuri ũcio etagwo Kareri. Mũkũmũririkana arĩa tene? Charles Kareri. Ithe arĩ mũndũ mũgo. Rĩu mathiaga na ithe Kareri akerwo nĩ ithe atĩrĩrĩ. No, Kareri akera ithe akamwĩra atĩrĩ, Kareri nona thenge ĩrĩa. Either wang'ani ĩrĩa nĩ tũkũrĩa. Ina agacoka nĩ ũcio akamwĩra mwĩna gathĩna mũciĩ ũyũ. Na rĩu he thenge ndĩronire harĩa. Ĩyo nĩyo Ngai ekwenda mũmũthĩnje. Magĩũka Kareri na ithe magĩthĩnja thenge ĩrĩkũ. Magacoka magakuanya. Mona mũndũ arahona kuga Kareri kũnja mbũri na rũa. Mũndũ nĩ gĩtona kĩ? Magakua. Na nĩ thenge maronire. Tondũ andũ a gũkũ thĩ macaragia mangĩte na kĩrĩa wĩna kĩo. Ũrĩa mangĩhatũra. Na rĩmwe arata acio wonaga ta marĩ abata mũno, no wega mũũria atĩrĩrĩ, arata aku rĩ nĩ mahana ta mũthuri ũgwĩtwo Elihu marakũruta thĩna-inĩ handũ ha gũkũhatĩrĩria. Tondũ mũrata wothe ũkwĩraga mũtumia waku nĩ mũũru, mũtumia waku nĩ mũndũ mũgo, mũtumia waku nĩ obanaga nĩ obagwo nĩ kũmbwo atumia mobagwo, mũthuri waku nĩ obanaga. Acio nĩ arata atũire mũthuri wa mũtũrĩre itũ. Na arata acio mahana ta aya atatũ, no hena mũthuri ũretwo Elihu wĩna roho wa Ngai. Niĩ nĩ kwenda gũtuĩka mũrata ũcio. Haleluya. Mũndũ thĩinĩ wake wĩna kĩ? Wĩna roho wa Ngai. Ũgũtumũra kanua gake akoiga ũrĩa Ngai areka atĩa? Arenda kugwo. Na nĩkĩ ndĩmwĩre andũ a Ngai. Ũngĩkona mũndũ ena thĩna ta famĩlĩ ĩno ya Mbarĩ, aya matigĩtwo nĩ ithe wao. Akorwo ndũrĩ na ũndũ wa kuuga, tumia kanua. Tumia kĩ? Ona bũrũri ũyũ witũ ũngĩakorwo ndũrĩ ndwenda kuuga tumia. Tiga ugire ũrĩa Mwathani areka atĩa? Arenda kugwo. Koguo ndirakwaria ũhoro wa ũrata ũcio. Tuge atĩ nĩ tũkwenda tũhoe Ngai atũhe arata mathikagĩrĩria ũrĩa Mwathani aroiga. Bwana asifiwe. Na mũndũ ũgwĩtwo Elihu akaria ciugo cia ngoro, akomĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Na reke ndĩmwĩre thĩinĩ wa chapter cigana ona 32, 33, 34, agathiĩ akĩaragia na mũico-inĩ nĩ warigirie kũhe mataro ma goro mũndũ wĩna thĩna. Bwana asifiwe.
limwe tota guthikiriria andu au turathikiriria mundu gwitwo wa Monyoro itiramuthikiriria muno itiramuthikiriria uria araige na kuria Ruraya na yutuhathika gukuna nake no Ruraya araige na kuria no akiaria tugathikiriria uria ungi tugathikiriria uria ungi no tota guthikiriria andu aya tugeciragia ati andu aya ni abata ni muroni riu mundu wa kwanyu Gatundu marai na munene akijirukio State House mundu uria mararumanaga haha ni munamuonire andu a Gatundu kamuti na mwa indira muonie Davika akijirukio State House yo akionagio urecia ni guthirukio ajirurukio riu muri aika muri Ngai bwana asifiwe muri ao kwende mwa na mundu wetagwo Raila ni arire kanyamu horoge ugithira riu muri Ngai inywe koguo andu mehoke Ngai uria erihu aroiga ni kuri roho umaga kwi Ngai wa gutuhe kirigiriro bwana asifiwe aria miciao ina thina aria kwina nditi na twina mbara handu ha guthii kurongoria kwago handu ha guthii kuhoya kirira kwa andu aria matawai Ngai kama mundu angithii kwi Ngai amuthaithe amuiguire tha toria mundu gwitwo erihu ekurugama akaheana kirira kiumanite na Ngai bwana asifiwe sana na ihoya riakwa ni na ni hoyaga muno ni ndikana kure na urimu amen ni urimu na mundu agikura akure eno urimu na mundu aga ukure na urimu angeikara ta mundu gwitwo Timotheo akaigua akigo kia Ngai kira kimuoya bwana asifiwe amen haru kwa andu mari gukuguo akuru mena uge muingi muno umaceragire ukaigua ciugo ire ima ngoro ciao inake wothe ukora angi mahana ta aratari atatu matari na uge wa Ngai no makoye ndeto cia irua na ndeto cia tuhu ona mundu agikinya tuka Sinayo araina nyimbo iria oi tondu mundu tuka Sinayo kana agena dementia meciria macokaga haria ambiriirie guthuka hello yu mundu amenyekaga kiria kingoro yake meciria marehe thi ni wega mundu akure wega iro cio muriganitie ukure wega haleluya ukure wega nigetha ciana ciaku cioka mucii gwaku ugacirathimaga amen ona makuima mbeca ndwathomithagia ciana igakuhe mbia mundu ni ebange akai ndimwire andu amwe guku ciana iria twina cio riu tiria twathomithagia gatuteithia turacithomithia na tugacihikaniria na tugaciteithia ona ihikanitie twa hakuhi biu ri gukinya Ruraya kuri andu akuru mari oya guothe magatwarwo handu tumonage me handu muri okuo kana ugatigwo mucio hura wa makobi ni andu aria wandikirwo makura makobi twa mshosho kula hii chakula haukuli twa kahoro ikobi tondu uri wandikire na uhoro nake gatigo kurathi umuthi koguo mundu ni akure na wega wao wa Ngai na mundu akurage na wega wa Ngai mukuru abagie mwithi ni mukona buru yu bitu twina andu ethi muno ethi andu miaka 30 miaka 25 tondu ni ho mari hau ejio na ni andu mena ugi muno makiritie andu amwe tani akuru to mundu ucio ni arona indo ikiiyo ithui bari ya mo itutiona gatoto kurire na urimu alo wako atagerio tukire no aya ethi ni andu mena roho wa Ngai ni marona maundu to makurire hindi ya mundu gwitwo Kibaki mundu mugi akoe mundu akitwagire bururi uyu mugi no Kibaki mundu cio risha ona kwe ndia turumaga gatoka kubafu no amwita kubafu niki nikurigura mureciria mukamure tiati niko muruma nikwa huyu ni binadamu ya mafia kuku aroro ya mundu areka mwana igwa kigogo nikurigwa liga gwate riri urahenio henia mwaigwa gakigogo tondu ari mundu mugi muno mundu mugi na no wega mundu gukura na ugi ucio haleluya bwana asifiwe na no wega ningi mundu kurubuia mucii wake ugai amen hari ni mukuririkana wega mundu gwitwo Kibaki kuma mutumia wake akua ni mukuririkana ndaigana gukira ringi athire down koguo Lucy no wa mwakagia amen mundu arore mucii amen na muno mundu agikurakura agacaria mutumia hari amen tondu wa guikara mutumia waku wega oya thuri ame ukuheo stiri waya horo waku kinya cokai mucii na turagia muthuri muno horo ucio maundu mau maigana horo wa gucoka ki mundu na ngengerekana ku guothe acoke mu tondu mucii bata muno
na mundu gwitwo Ayubu aikarire gwake ona thina. Amen. Ari matige kura. Ayubu ndorire ona ko ndegatagwo ni mutumia tondu atumia tondu me haha atumia muriega atumia matiroraga thi o atia gucangia na ukurungu rwa metha wiko maroraga ki ungikorwo tari kuria wi mundu rume ni uhoro waku nikio arora ona haya indo ni ciathira ciana ni ciakua mundu ni arwara ona riu haha uyu ona kaba akue muri oku nako na njira njega ya gukua ri tondu emuraga ri ruma Ngai ruma Ngai wiki atia ukue no mutumia ucio noe wacirie ciana ingĩ njega. Haleluya. O ucio kanyendete atumia. Haleluya. Mahonoka makagwa magokira na naye mwikaga wega mutithia haraihu. Amen. Mutithia haraihu muno rimwe mugurumu cana mwe mugokira na mutumia ucio no wagire ciana. Maandiko moigaga ati ciana iria mutumia ucio aciarire ciarĩ thaka gũkĩra ciana cio. Mwathani arogo ucio tonga igarĩkagĩra andũ. Amen. Rĩu andũ a Ngai ngwenda kũmũthĩka atĩrĩrĩ ucarie mũrata ũhana Elihu. Amen. Nawe rĩ ũtuĩke mũrata ũhana ũ ũngĩhota kũheana kĩĩrĩgĩrĩro, ũngĩhota kũigua ũrĩa Ngai areka atĩa. Nĩgetha ndokĩra rũcinĩ rĩ ngera Ngai nĩ ndokĩra ũũ nĩ mũthenya mwerũ itarĩ ndona nĩngwenda ũhe ũũgĩ waku ngiumagara. Nĩngũkora maũndũ maingĩ mũno na kũrĩa no ndakũhoya atĩrĩrĩ ũndongorie tondũ we nĩ ũrona mairũ nyingĩ mũno mbere yako. Bwana asifiwe. Amen. Sermon finished. Amen. Ngai tuhoya. Mwathani Ngai twagũthaitha ũtũhe mũrata ta ũyũ ũgwĩtwo Elihu ũgũtwĩra ũrĩa igũrũ kũrerwo.